Gikundi gĩa kũgitĩra mĩtitũ kĩrĩa gĩkoragwo mwena wa Nanyuki gĩgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie kiugĩte mũbango ũyũ wa kũhanda mĩtĩ ũkĩte nĩguo kũgitĩra njũĩ citige kũhũa. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa andũ ethĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ Dickson Thuo augĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 nĩ mahotete kũhanda makĩria ma mĩtĩ milioni 8 magĩteithĩrĩrio nĩ thirikari cia kaunti. Na county government nĩ koretwo ĩrĩ mũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa ũhandaji witũ wa mĩtĩ, tondũ nĩ matũnyitĩrĩire na gũtũhe wĩra na tenda na tukahota kũruta wĩra ũyũ wa environment. Oho Thuo aikĩtie ihoya kũrĩ andũ ethĩ akĩmoria manyite itemi harĩ tabarĩra ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ, ũndũ ũrĩa ũkũmateithĩrĩria na njĩra ya kũgitĩra rĩera rĩa rũciũ rwao. Na no tũmorie ũndũ ũngĩ, angĩkorwo nĩ maũndũ ma ũheani wa tenda cia mĩtĩ nĩ iheo kĩndũ ta association, tondũ ithuĩ tũrĩ association kũrĩ hĩndĩ matũhete tenda mwaka wa 2019 na twaheirwo tu supply mĩtĩ ward yetagwo Gĩthĩga na ĩrĩa yetagwo Omoran. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Stephen Wachira athingatĩte thirikari nene ĩteithĩrĩrie harĩ mũbango ũyũ na njĩra ya kũnyagia ũhandi wa mĩtĩ mĩciĩ-inĩ na thukuru-inĩ. Twendaga kũmenya community tondũ twĩna andũ kũu, tũkamenya hakuha igana atĩa nĩ ũkũmenyerera mĩtĩ ĩyo. Wamĩmenyerera season ĩyo ĩngĩ nĩ tũgakũhe, no ũngĩkorwo ndũkũhota kũmenyera tũtingĩkũhe. Rĩu tũngĩhoya andũ aitũ tũnyitanĩre nao gũkũ Laikipia, mũndũ akahanda mũtĩ na akaũmenyerera. Oho nĩendekithĩtie mĩbango mĩerũ ya ũgethi wa maĩ nĩguo kũnyihia wagi wa maĩ icigo-inĩ itiganĩte cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ. No tũhoe county government ĩrore in future na ũrĩa tũrakora gũkũ, ũrĩa tũngĩgĩa na intake ingĩ 2 kana 3 nĩgetha tũhote kũgĩa na maĩ. The moment these trees have been locked down through this illegal logging, so you get like a lot of water evaporates from these water catchment areas. So that's why saizi ukiangalia our rivers aziko protected any longer. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũgai wa Mwaũra.